Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44, amwe a aciari arĩa marutaga mawĩra ma ciĩbarũa ta ma kũhũra nguo matikoretwo makĩona mawĩra na ũguo makaga ũhoti wa gũtwara ciana ciao thukuru. Ngereire mathĩna maingĩ tondũ ciana citũ cikarĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa ta wiki 3 ũguo. Wazazi ni wengi sana hawajaweza kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo wa kifedha. Na Githurai imekuwa ward moja ambayo wazazi wengi wamekuwa na mashida mingi, na ndio uliona hata wakati wa upeanaji wa basari unapata watu wamejaa kwa uwanja kwa sababu hawana ile uwezo. Mamwe ma maũndũ marĩa mamaremereire gũtwara ciana ciao junior secondary o hamwe na form 1 nĩ ta kũgũra uniform, makiuga na thengia wa thirikari kuga nĩ ĩrarũgamĩrĩra bithi kũrĩ mbeca merĩtwo marĩhe ciana ciao itanaingĩra thukuru. Nĩ ndĩrabatara uniform na bagi na kĩratũ ahote kũingĩra thukuru. Isitoshe kwĩna mbia tũrarĩhio ciringi 4,000 cia irio na tũtirĩ na hinya ũcio. Wĩra wakwa ndutaga wĩra wa kũhũra nguo gĩbarũa gĩakwa ngona ciringi 200 na landlord nĩ anjetereire, koguo ndĩrĩ ona tũmathĩna, ndirahota gwĩkinyĩria expenses icio. Rĩu thaa ici ndetio 7,500 cia uniform rĩ, njoke njĩtio 8,000 cia cukuru, hau hatirĩ na mathomo ma burĩ. Nĩguo gũteithĩrĩria aciari ao, amwe a arutwo aya maingĩrĩire biacara ya kwendia cuma ngũrũ, ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũramanĩkĩra ũgwati na mũno gwĩkora maũndũ-inĩ ta airĩtu kuoha tene ona kana kũgwa ngeni-inĩ cia arĩa matarĩ na mĩgendere mĩrũngĩrĩru. MCA wa Githurai arauga wabici yake ndĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria arutwo aya othe arĩa mokĩte gwetha ũteithio, na ũguo akahoya wabici ya mũmbunge kũingĩrĩra ũhoro ũyũ. Primary peke yake ni watoto 275, secondary ni watoto 65, 65. Sasa unaona kama mzazi hajapeleka mtoto shule hadi saa hii, unaona ni mzazi amefika mwisho. Na wana expect juu Mwangi alikuwa anawasaidia, kama hayuko MCA, sasa yako MCA awasaidie, lakini unaona watoto si wawezi wote, ni wengi sana. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya mathiĩ na mbere magathome. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya magathome ona wakorwo matarĩ na uniformu, nayo thirikari ĩkorio ĩteithĩrĩrie kuongerera irathi thukuru-inĩ wa secondary wa Githurai ũrĩa ũiyũrĩte ũndũ ũtangĩhota kuoya arutwo makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.